dinner sponsored. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu marĩ na atongoria matiganĩte a kambuni cia maaĩ bũrũri-inĩ mahinyĩrĩirie bata wa gwĩthagathaga oro tene rĩrĩ kũratanywo mbura nene ya El-Nino no yure ihinda o rĩothe. Atongoria maugĩte kuona mbura ya mũiyũro nĩ ĩthũkangagia nginya mĩtambo ya mĩberethi ya maaĩ marĩ cemba kũgitĩra wanangĩki ũyũ amu kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. I urge us to prepare for the forecasted super El-Ninos by taking a proactive rather than reactive approach. Extreme weather events have the potential to disrupt water supply infrastructure, damage treatment works, contaminate water sources, increase operational costs, and heighten the risk of flooding and waterborne diseases. This is disaster preparedness is something that as water utilities we've taken seriously, especially the threat of El-Nino. Majority, a good percentage of water utilities have already finished their business continuity plans, looking at the emerging risk of El-Nino. One way to overcome that is what we did today morning. We must increase our forest coverage. We must grow trees. Tureka co-unclog drains cia taũni ĩno nĩgetha maaĩ marĩa maroka makĩguo matige kũingĩra system-inĩ cia sewerage igĩthiaga kũhinga sewerage. Nĩ mũramenya sewerage yahingwo yoima nja nĩ mĩrimũ na indo njũru mũno cingĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre na afya ya aikari a Nyahururu. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao ũrĩa ũtabanĩirio taũni ya Nyahururu magĩtarĩria mĩbango ĩrĩa marĩire ona ya kũgacĩrithia motungata ma ũtambia wa maaĩ matheru kũrĩ mũingĩ. Maji sio ya faida, maji sio biashara ya faida. Ati tunafanya maji tuweze kupata faida, kujifaidisha ama kufaidisha kampuni, la hasha. Maji ni hali ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Ngirifuata Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.